Ndetikia otoria nani agitana uhoro wa kuginyaniria ihinda riri ndina thayu no taguo naguo ekite thiini waku ni agukinyaniire ihinda riri wina thayu na wina wega waku na ngwiraga ati twahea muthenya uria witagwo umuthi wega no tugoce Jehova wega ni kwira Ngai ni wega ni kwambararia na gutugeria Ngai uyu o Ngai uyu wa kiroho Ngai utwendete Ngai utuheaga muthenya agatuhe utuku agaturangira agatugitira agatumenyerera na ithui wega ni tumugoce guku tikungi ni Njata TV utheri wa ruriri tabarira ni kigo kia umuthi nigetwo Bishop Paul Njoroge Kimani ngiuga Jesu na mwathani ni ndakweithia na ngethi endo wa mwathani to Jesu Kristo haria hothe urerorera haria hothe urarahukira arahuka tuigue kigo kia Ngai arahuka tuthathaie Ngai twire Ngai witu ni wega tumunenehie tumutie weke hoti wa Jakubu wio tugaire muthenya witagwo umuthi ni tondu utugi wake ni wa tene na tene rekei tuhoe nigetha tucokerie Ngai witu ngatho nigetha tuingire thiini wa kigo kia muthenya wa umuthi. Fafa thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo ni twahinda riri Jehova twakwira ni wega na ni wagiriire mwathani itha itu ni tondu wi mwega na ni wagiriire Baba gutiri na Ngai ungi utarie ta muthamaki wa riri na wa thayu muthenya ukinyanagiria uria ungi ni tondu wa ritwa riaku muthenya ukinyanagiria uria ungi ni tondu wa uhoti waku twarahukaga Jehova Ngai ni tondu wa hinya waku mwathani thengio ni tondu wa wega waku Jehova mukira ngumo na washina gitio ni tondu ciaku Ngai muthenya witagwo umuthi tutiheagwo ni tondu wa maundu maria tukoragwo twinamo no utuheaga Jehova Ngai muthamaki wa thana watho nigetha tukugoce tugukumie tukwambararie kuma kihumo-ini kia ngoro citu mwathani yuke Jehova Ngai we uturaga uyuritwo ni tha mwathani nigetha Ngai witu ukindirithia ngoro citu hari we mwathani ona mumeciria maitu Jehova Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo wa Nazarethi ni wega ni tondu wa studio no rucini rwa umuthi itha itu twahoya roho waku twahoya wega waku no neno waku thamake thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo wa Nazarethi na riwe kaugo Jehova Ngai itikira kuthamakira mwiroreri hari hothe arerorera na roho waku hinya muhe thayu ona ni ndungata yaku Jehova Ngai mutura muoyo jiure na ciugo iria ciumanite na kuri we jiure na ciugo iria cie muoyo jiure na ciugo cingĩũmĩrĩria Jehova mwiroreri wa Njata TV haria hothe arerorera mwathani rekereria hinya waku rekereria roho waku Ngai naguo bũrũri ũrĩa moko-inĩ maku Jehova tũgĩcokia ngatho tondu nginya hau tukinyite no kuri na thayu no kuri na wega waku Jehova Ngai kĩrĩria kũbangũra mĩbango yothe mwathani ĩrĩa ĩbangagwo nĩ thũ itũ mũcukani mwathani ĩrĩa ĩbangagwo nĩ ũrĩa ũtendaga thayu thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo wa Nazarethi turaria thakame ya mwathani to Jesu Kristo thiini wa bũrũri ũyũ turaria hinya wa mutharaba thiini wa bũrũri ũyũ turaria hinya wa mutharaba thiini wa mĩhaka yothe mwathani turaria hinya wa thakame ya mwathani Jesu kaunti ciothe mwathani turaria thakame yaku Jesu kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe mwathani thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo wa Nazarethi na ni tondu wa gũkorwo gwaku Jehova reke twĩtĩkie tũrĩ ahotani tũrĩ atoria ni tondu arĩa othe mana kwĩhoka ndũrĩ wa mathengera ndũrĩ wa matiga Jehova niwe mwĩhoko niwe kĩrĩgĩrĩro gutiri ungi twihokete mwathani gutiri ungi turorereirie Jehova we niwe twetereire Jehova Ngai mutura muoyo na wetikira kwambararia guoko gwaku turi no tuhotanire Jehova thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho amen amen thengio Ngai tu arokurathima na Ngai tu arogwika wega na ni wega kwira Ngai tu ni wega tondu turi ona thayu na no aturiithite na no atugitirite na no atumenyereire na ni turehoka Ngai utuhoyaga mahoya maitu ni marathie na mbere gukinyirira Ngai na tugetikia twina thayu makiria ni tondu wa mahoya maku na mahoya ma ucio ngi na makwa na maria mothe twaturanira mbere ya Ngai twina uhotani ni tondu wa Ngai tuingire thiini wa kigo kia muthenya wa umuthi thiini wa ibuku ria thama humburia Biblia yaku humburia ritwa ria Ngai rogocwo oya haria wandikaga oya andika mwathani arogocwo turathoma thiini wa ibuku ria thama na haha andũ aingĩ manjĩra ndagweta thama matimenyaga na gĩthũngũ nĩ ĩrĩkũ na nĩ tondu wa mwathani nĩ Exodus 17 Exodus chapter 17 na ĩkũ nĩyo ĩtagwo thama kana gĩthweri ni kutoka ritwa ria Ngai rogocwo rekei tuingire thiini wa kigo kia Ngai nigetha tuhote kuigua na gukindirika toria Ngai itu ekwenda njarahurira andu acio angi mereru marahuke kanitha no wanjiriria mutungatiri akinyire rahura shirika iganona tondu riu twi thiini wa kigongona kia Jehova Ngai guku kwa Njata TV kigo gia thina mbere kigatiriri kia turanjiria thama 17 kana Exodus na kio kirindi giothe gia ciana cia Israeli ri gigithie rugendo kiumite weru wa Sini ota uria matena ma
rugendo rwacio matarie ona ta uria Jehova asiathaga ikiambata hema-ini ciacio Refidimu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Turarutwo Israeli mari o thabari-ini, turarutwo no guthie marathie naguo ihinda riu ri kirindi giothe gia ciana cia Israeli githie rugendo kiumite weru-ini wa Sini na ota uria matina na rugendo na toria mathagwo ni Ngai. Uguo turonio andu no guthie marathie na mbere na rugendo mundu wa Ngai. Otoria na ithe bururi itu no guthie turathie na mbere na rugendo we hari othe no guthie urathie na mbere na muturire. Ritwa ria Ngai rirogocwo. No ni atiriri kio gikoiga atiriri rwacio matarie ona ta uria Jehova asiathaga agikiamba hema ciacio Refidimu. Uguo ni makinyire handu makiamba hema ciao handu hetagwo Refidimu. Na handu hau ri hagikorwo hatari mai makunyuo ni andu. No Refidimu ni hari na thina tondu Refidimu hatiari na mai mangianyuirwo ni andu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Andu a merugendo-ini no guthie marathie na Refidimu na Refidimu hatiari na mai mangianyuirwo ni andu. Kio giathe na mbeko gatiriri tondu ucio ri andu makinegenia tondu ucio andu makinegenia Musa makiugaga atiriri ndugituhe mai tunyue. No andu othe hindi ria magire mai mationire thina wa handu hau gukohena riwa kana maundu maria matumite hage mai. No othe monire ati thina ni Musa. Uguo makinegena na makinenegena magitetera Musa niguo mandiko marauga makinegenia Musa makiuga atiriri ndugituhe mai tunyue. Nake Musa akimera atiriri niiri mukunegeneria ki? Ritwa ria Ngai rirogocwo. Hindi ria magire mai matiamenyire ati ni Jehova Ngai uheanaga mai. Matiamenyire ni Jehova Ngai utumaga uhotani woneke. Manegeniria Musa na makiona tariwe thina na makiona tariwe sumbua na othe makiuga wagiturutire ndugituhe mai tunyue tugukinyua ki? Ritwa ria Ngai rirogocwo. No Musa akimera atiriri mukunegeneria ki? Ritwa ria Ngai rirogocwo. Andu a Ngai kanitha wa Mwathani matetire oro ta andu na makiaria oro ta andu no ni kwari hinya wa maikaritie na nikio makima Misiri makimakana Misiri. Musa akinya handu akiuga atiriri akorwo ndugutwarana na ithio baba gitio twira tume handu haha tondu Musa ndaikitie maitho ma roho mbere na roho wa Ngai akamwiguuriria akona mathina akona maundu maria makamakora no ni amenyaga matwaranite na Ngai gutiri hindi matarigia na uhotani. Uguo ona makinya kuria mai magiteri ona makinya kuria wonekete ta gutangiona mai ri ni kwari no ndu wari thiini wa Musa ni kwari na mwihoko ungi ni kwari na kirigiriro kingi ni kwari ndu wanagwo ni Musa utanagwo ni ciana cia Israeli tondu ciana cia Israeli ri cionaga Musa no nake Musa ri onaga Ngai. Haleluya. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na mothe nikio mararira makiroraga Musa thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu atungatiri andu aria mutungatagirira tutungatagirira mioyo rimwe acirikani makaiga marorete na kuria turi na ithio tukayaga turorete na kuri Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. No guo no wega na ndu no matetaga riria mona maundu maya no nake Jehova Ngai nicokaga goka na uhotani wake nicokaga goka na kirathimo giake nicokaga goka na utugi wake nigetha onani ati ti theru ni otwaranite na aria mari yake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mukunegeneria ki ningiri mukugeria Jehova unduki? Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mukunegeneria ki ni Musa mundu wa Ngai oni ndungata ya Ngai ona ningiri mukinegena uguo ri ni muramenya ni kugeria murageria Jehova. Musa akira andu a Israeli. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Andu acio magikinyotera kou ni kwaga mai magitetera Musa muno makiugaga atiriri wagiturutira Misiri oke uturagire guku na nyota ithue ene na ciana citu ona uhiu witu ni unduki? Ritwa ria Ngai rirogocwo. Marikia kwaga mai magitetera Musa muno makiria na makimwira nitwamenya waturutire Misiri waturutire Misiri nigetha uke uturagire guku weru-ini na nyota ithue na ciana citu ona nginya mahiu maitu. Uguo andu othe makiona thina wari Musa andu a Ngai na kwa muthenya wa umuthi wanyita kigo kia Ngai nigetha gitumiririe haria kenda gutumiriria mundu wa Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Nake Musa agikaira Jehova. Amen. Nake Musa agikaira Jehova. Maranegena na Musa nake Musa riu ndananegenera aya thina ni atiriri riria wanagenio ni mundu ri na yo cokagia
nigetha munegenanie ni kuri kungi ungitio teithio thego na kuthengio wa kumwariria hindi ria andu amaneganiria Musa agitete agikaira Jehova inywe negenai nake Musa akayagire Jehova no teithio ri ukoneka kuri othe andu a Ngai ritwa ria Ngai rirogoco Musa ndarakarire nio onokorwo ni uritwo ni hinya ta mundu onokorwo ni uritwo ni thayu mani mathina maria makoraga andu aria macuthiriirio ni andu angi mathina maria makoraga atungatiri mathina maria makoraga nginya thamaki mathina maria makoraga andu magakorwo niwe marorete nayo karora kwi Ngai ritwa ria Ngai rirogoco muci waku niwe Musa waku na no ko ciana iguteta ikiugaga we no ni atiriri na we na handu hangi hakurora tondu Ngai ni atikirite umwite kiugo kia thina mbere ko atiriri nake Musa agikaira Jehova akiuga atiriri ngugika andu aya atia matigairie hanini mahure na mahiga nyuguto ritwa ria Ngai rirogocwo Musa akiuria ikai guthiaga atia andu a Ngai Musa akiuria Ngai gwika andu aya atia riu matigitio ro hanini mahure na mahiga nyuguto hau hanini ri hau hatigarite hanini ri hau wonaga ta wakinya muthia ri hau wonaga ta wagakirigiriro ri hau hanini hau ri hau neho Jehova Ngai okagira hau neho Ngai atungetagiria hau neho Ngai okagututirira hau neho Ngai okagutunyotorera riria tuhana ta twakinya muthia ritwa ria Ngai rirogocwo haria ukinyete mundu wa Ngai ndi haria muturire ugukinyitie no utigitie hanini uthire utigitie hanini maundu mathukane utigitie hanini uthagathagike kwina teithio ukuma kwi Ngai ni tondu waku mundu wa Ngai kio thina mbere ko yatiriri nigetha twambe gikundete mai nake Jehova akira Musa atiriri nake Jehova akira Musa atiriri tahituka uthie mbere ya andu acio na woe athuri amwe a andu a Isiraeli muthie nao naruo ruthanju rwaku ruria waguthire mai maruwe naruo thie urunyitete na guoko gwaku amen hallelujah mwiroreri mushirika wakwa akirwo ukira thie mbere ya andu ayothe naruo ruthanju ruria waguthire iria naruo kana ruria waringire mai naruo uthi urunyitete tugicokereria nitukuigua uria Musa athie gwika eritwo ni Jehova tondu ni gukugia na uhotani tondu Jehova Ngai mwena ito toria mwena ari mwena wa Isiraeli thie na mbere kwirora tuthie na mbere kuigua tafarira uria irathie na kigo ria kiratutwara na ndugacenjie mutambo nigetha tukicokereria tuigue kigo kiu kihau kianda na heno horo wi hakena niguo ndire turikiriria naguo na Ngai tu ni aguturathima.